Ndirakoiga marata na muthikiriria wa rwega rwa mana ni kahinda kangi kega na kamwe kangi ithe witũ atuhe twaranirie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Twĩke atĩa rĩrĩa twaigua mũgambo wa Ngai? Twĩna ma nĩ Ngai watwarĩria na twĩna ma Ngai nĩ arenda twarahũke na tũcangarare mwaka ũyũ wa 2026. No nĩ tũreyũria atĩrĩrĩ, twĩke atĩa rĩrĩa Ngai atwarĩria? Na nĩtũronire ta Ibrahimu nĩ wega twathĩkĩre, tũtingĩhona na tũtingĩcangarara. Ngai ndangĩhingia muoroto wake wĩgiĩ mũtũrĩre witũ angĩkorwo tũtigwathĩka. Nĩ wega tũthikĩrĩrie rĩrĩa Ngai atwĩra twĩke na tũtuĩke a gwĩka, tondũ kĩrathimo tũkĩonire tweka ũrĩa ithe witũ atwĩra twĩke. Ngai angĩrotũteithia. To ũguo, ti maũndũ mothe marĩa Ngai arĩkwĩraga wĩke, my brother na my sister, marĩkoragwo me comfortable. Ndigwĩciria na Ibrahimu nĩ arĩ comfortable akĩrwo aume kũrĩa oĩ athiĩ kũndũ atoĩ. Na kinya Ngai ndaramũhe detail, ndaramwĩra wakinya handũ hana nĩ ũkona mũtĩ kana hii nĩ ũkona kĩndũ gĩkĩ nĩgetha ũmenye na wakinya. Ngai aramwĩra we thiĩ nĩngakuonia. Ti hingo ciothe ũmĩkaga decision cia comfortable. Na nĩ kũrĩ maũndũ mwaka ũyũ Ngai egũkwĩra wĩke nĩ mekuonekana matarĩ comfortable. No to ũrĩa tuona nĩ wega wathĩke. Rĩrĩa wathĩkĩra Ngai nĩ arĩgũteithagia thĩinĩ wa maũndũ macio uncomfortable ũrahĩtũka. Maũndũ mamwe uncomfortable nĩ ta rĩrĩ, hihi nĩ mũrata waku mwatiganire nake na nĩ ũraigua ti itherũ Ngai arakũpersuade mwaka ũyũ nĩ wega woe makinya nĩgetha mũcokanĩrĩrio. Hihi kĩarĩ kĩhiko kana yarĩ relationship kana hihi nĩwe ithe kana nyina wa ciana ciaku, nĩ rĩuga Ngai nĩ arakwarĩria arakwĩra oya makinya ma wĩtĩkio nĩ ngũgũteithia. Nĩndamenya ũndũ ũcio no ũkorwo no wonekane ta wĩ dangerous, ta wĩ risky, no one to rĩu magĩtĩo kana hihi nĩ ũndũ wa na gĩconoko. No my brother, my sister, Ngai angĩkwĩra idea ona yonekane ĩnditũ atĩa, nĩ wega ũmwathĩkĩre na nĩ wega ũmenye atĩ nĩ arĩrĩcĩte grace ĩrĩa ĩgũgũteithia thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ wega twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Ngũririkanaga rũgano rwa Simon Peter na tũthoma rũgano rũu kũrĩa Mathayo 14. Korwo no tũthome maandĩko macio rĩ, kuma mũraini wa 25 maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, na kũrĩ ũtukũ ta rĩrĩa ngũkũ ĩgambaga, Jesũ agĩthiĩ na magũrũ kũrĩ arutwo ake agereire maĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa mamuonire agereire maĩ igũrũ na magũrũ, makĩinaina mũno makiuga atĩrĩ, nĩ ngoma, magĩkĩkayarũrũka nĩ guoya. Nake Jesũ rĩmwe akimarĩria akimera atĩrĩ, ũmĩrĩriai nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Hĩndĩ ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, angĩkorwo nĩwe, reke njoke kũrĩ we na magũrũ ngereire maĩ igũrũ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, ũka. Nake Petero agĩkiuma gatarũ-inĩ akĩambĩrĩria kũgerera maĩ igũrũ arorete kwĩ Jesũ. Na brother and my sister, reke tũkinyie hau. Rũgano ndĩramenya nĩ ũrũĩ ona wanoraigua rĩrĩa warĩ Sunday school. Ũndũ ũrĩa Jesũ erire Petero eke ndwarĩ mũhũthũ. Petero onire mũndũ ũragera maĩ-inĩ, mũndũ ũreka maũndũ marĩa wĩtigĩrĩte. Nĩ rwagĩa na ũndũ ta ũcio? Hihi gũkĩhoteka atĩa mũndũ ũrahĩtũkĩra harĩa ũretigĩra? Na nĩ ũrarigwo kana no ũhote gwĩka ũndũ ũcio take? Nĩ ũrarigwo kana no ũhote gwĩka ta project iria areka, kana hihi maũndũ marĩa ũrona makĩhanĩka thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ, tondũ ti maũndũ mothe weriragĩria rĩ, wona ũndũ ũcio nĩ ũraigua I wish no njĩke ũguo, I wish ona niĩ no hote gũkorwo ndĩ handũ ta hau. Na rĩu Petero rĩ, na kĩberebere nĩ gĩteithia kĩraga, okorwo nĩwe njĩra njoke, na rĩu tũkorwo amwe aitũ nĩ twĩrire Ngai kaũndũ ta kau. Mwathani angĩkorwo nĩwe nyambĩrĩrie, njĩra nyambĩrĩrie project, njaria na mũndũ ũcio na nĩwaririe. Na rĩu andũ rarigwo rĩu haha rĩ, what next? Nĩkĩo tũreuria twĩke atĩa rĩrĩa Ngai aria? Na Jesũ erire Petero, ũka. Nĩ kũmweteta amweteire. Amwe itũ tũrona Jesũ agĩtũheneria aratwĩra ũka. Project ĩno Mwathani arenda mbia nyingĩ, mwaka ona nĩguo ngũrũkagia andũ, ũka. Nĩ kũrĩ amwe itũ tũrerwo Mwathani nyambĩrĩrie step cia relationship na niĩ mũgũnda na hatwo hau kabere. Nĩ arakũheneria arakwĩra ũka. Rĩrĩa Ngai akwĩra ũke nĩ tondũ nĩ athiĩte mbere yaku na nĩ aharĩrĩirie, nĩ athondekete njĩra. Maũndũ macio ũretigĩra no ũkorwo wĩ sure atĩ nĩ athiĩte mbere yaku na nĩ egũgũteithia. Ona okorwo nĩ hakinyire handũ na Petero akĩambĩrĩria gũtonyerera maĩ-inĩ tondũ nĩ athanganirie, reke ngwĩre ũrĩa wamwĩrire ũke
akigutha guoko nake munyitirira na dada tuke wako ndokole tukihiko-ini we tokoretwo tungata-ini kana uretwo kiwira-ini fulani kibiacara-ini na niraigua guoya reke ngwire ucio aragwita ri guoko gwake ni guthara ungikinya handu wambiririe kunywa mai gamutindu ni guguteithia na ndwithiririkira ni tondu uria gwitite ni mwihokeku arakwira uka ndukamakeni ugwati thie kuri we reke tuhoe tugucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na watwĩra ti kũndũ guothe ũrĩtwĩraga tũthiĩ kũrĩ koragwo gwĩ sawa kũmwe nĩ kũrĩa koragwo na guoya na kũmwe nĩ tũrĩonaga ũgwati no watwĩra angĩkorwo nĩwe ũtwĩtĩte tũtikaigue hinya tũke teithia my brother na my sister nducio ramera meke mwaka ũyũ nducio ramera mambĩrĩrie steps icio cia wĩtĩkio ramera moe maencourage ya kuoya na mamenye rĩrĩa mathĩte Mwathani ni ukomateithia na ni gũtuĩka wa kũmonekana nĩkĩo ndĩ marathima thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia amen oka nĩguo Ngai arakwe ũrathimwo nĩ Ngai ndacokia ngatho na ndakena nĩ support ya kunyitana mwenani ona share message ĩno na mũndũ ũngĩ yahota kũrathima mũndũ nawe ũrathimwo Ngai agwĩke wega asante sana thengio nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ Mwathani Jesũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa thengio nĩ kũhonokia amen angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake Ngai akũrathime thengio nĩ kũnyitana hamwe nani asante